muciĩ wa Mombatha wĩragwo nĩ muciĩ wa ikeno na mĩago mĩingĩ kũrĩa aingĩ manorĩra na kũriganĩra kaimana. No ikeno na mĩago ĩcenjetie na gũtuĩka maithori na mũno makĩria kaunti-inĩ ya Kilifi kũrĩa andũ marakua kana kũũra na njĩra ya kĩriga. Ũndũ ũyũ ũgĩkuruhanio na ũrogi. Gũkũ gũtikoragwo kũndũ kwega. Hao jamaa wako wale wabaya. Ukarota kĩhuru. No gũkĩrwo gakora na manihũrirwo. Kuna dadangu alikuwa na mtoto wake, mimi nikamfanya vile nikamuua. Ndukuragwo nĩ mũndũ wa kuma nyũmba ĩngĩ. Uragwo nĩ andũ aku. Ukifika hapa mimi namuagua anapona. Nĩ ndeto ĩrigicĩirio nĩ nduma nene, kĩriga ona kĩmako. Njoo kidogo. Simama hapo. No nĩkĩ kĩraria kĩngĩ? Njenga wa Wambui arakũrehera gĩtumĩro kĩa arogi gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.